Asante sana. Kamket oigite ihinda nĩ kinyu akenya macokie maitho na thutha na mayukie utongoria wa Kiama kĩrĩa gĩaciarire atongoria mbere ya bũrũri ũyũ akĩmũrĩka gĩturwa kĩa president mwaka wa 2022 kĩrĩa oigĩte gĩkaiyũkio nĩ Kiama gĩa KANU. Tangu 2002 chama cha KANU haijakuwa na candidate ya president. 2007 hatujakuwa naye, 2013 hatujakuwa naye, 2017 hatujakuwa naye, kura ikarudiwa hatukuwa naye, lakini 2022 KANU itakuwa na candidate ya president. Ritana rĩake arĩa akenya na ciama ingĩ cia kiuteti ciambie gwĩcokanĩrĩria na kũũmba mũngano hamwe nĩguo Kiama gĩa KANU gĩkaiyũkia ũhotani na mũrurumo. Kwa wale wa Kenya ambao wako na some bit of discomfort na hiyo chama, tutaongea na hao wakiwa vyama vyao hizo zingine, ili moja tujenge coalition ya kuongoza Kenya tukienda mbele. Ritana rĩrĩ rĩkĩonania ngayũkano ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto na Senator wa Baringo Gideon Moi arĩa marĩkĩtie kwanĩrĩra mũrũgamo wao harĩ gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2022 gũtarĩ wĩharĩrĩirie kweherera ũrĩa ũngĩ.